maya nĩ mamwe ma marĩa tũkuharĩrĩirie inoro thaa ithatũ. Ezekiel Ombok Ondero nĩ ahũngĩtwo mahũri igũrũ rĩa thiritũ yake na Paul Mackenzie na kanitha wake wa Higo. Treat him as he is. A criminal is a criminal. A terrorist is a terrorist. Pastor Dorcas nĩ oretie mũingĩ ndũgaturanĩra Kristiano arĩa ega na arĩa oru agĩkũmithia mahunjio mogumu ma Mackenzie. Athikabu a ACK na Gatoreki mwena wa Thamburu kwendekithia gũthondekwo mawatho ma kũrũgamĩrĩra ndini. Mwene demu ya Solai na andũ angĩ anana mena cira wa gũcokia. Honge cia gũthingatithia mawatho gũcemania ikĩenda kũrũga mawatho ma kũhũrana na njohi. Waki wa kĩharo gĩa Karatu Gatũndũ ya mũhuro nĩ ũcokereirie ũgĩtanywo kũrĩka mweri-inĩ wa kenda. Nĩ ngatho cia mwanya muno makeria oro harĩa ũngĩkorwo wĩroreire no nĩ ceceni ya Inoro TV tũgakũnyita ũgeni mũtambo-inĩ witũ wa thaa ithatũ. Tugakoria na gĩtĩo twĩhokere mathaa maku tũkũmenyithĩre bũrũri wa Tinda. Niĩ njĩtagwo Jambi wa Njao, mũtũritũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia. Niĩ ngetwo Ken wa Kũraya. Mũhunjia ũngĩ nĩ aikĩtio ngono kaunti-inĩ ya Kilifi agĩkwĩrwo kũhunjia kĩrĩra kĩogomu na gũcũngĩrĩria ikuũ cia etĩkia. Ezekiel Ombok Ondera wa kanitha wa New Life Prayer Center akoretwo akĩhũngwo kuma wa kerĩ na egũthiĩ na mbere na kũhũngwo kaunti-inĩ ya Mombatha kũrĩa akinyĩtio. Ezekiel aragiritanio na ikuũ cia arũmĩrĩri a kanitha wake iria ikoretwo ikĩandĩkithio mocarĩ-inĩ itiganĩte mwena wa Malindi. Na kwa mũtitũ-inĩ wa Shakahola mĩĩrĩ ĩngĩ ĩrĩ nĩ thikũrĩtio na gũkinyĩria rĩu arũgamĩrĩri igana rĩmwe a Paul Mackenzie arĩa makuĩte na morutani mogomu madini. Mwangi wa Maina arĩ na riboti ĩno makĩria. Thutha wa minista wa ugiteri Profesa Kithure Kindiki kuhithuria kũrĩ na mũhunjia kuma Malindi ũrathuthuria gĩkuruhanio na kĩrĩra kĩa ndini kĩogomu icera-inĩ rĩake mũtitũ-inĩ wa Shakahola gũthũrima mĩhang'o ya gũthikũria mĩĩrĩ ya etĩkia Paul Nthenge Mackenzie. Mũhunjia wĩ ngumo ta ndegwa ndui Ezekiel Ombok Ondero nĩ aikĩtio ngono. Ondero anyitĩirwo kanitha-inĩ wake wa New Life Prayer Center itũũra-inĩ rĩa Mavueni mwena ũcio wa Malindi. Thutha wake kũhũngwo gwa thikũ igĩrĩ, Ondero akinyĩtio nginya cikaro nene cia rũhonge rwa ũgitĩri gĩcũa-inĩ kũrĩa gũthiĩ na mbere na kũhũngĩrwo kaunti-inĩ ya Mombatha. This morning we have arrested Pastor Ezekiel Ombok Ondero of the New Prayer Center and Church at Mavueni in Kilifi County on allegations of the deaths that have been occurring at his premises and reported in various mosques or institutions. Si Mungu akufanye utengeneze historia. Ndũmĩrĩri ya minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki kũrĩ nyũmba cia mohoro yugĩte mũhunjia Ombok Ondero araharĩrĩrio gũkinyio igoti-inĩ gũthomerwo thitango cia njũragano kĩmumu cia arũmĩrĩri yake. Kanitha wa Ezekiel ũrĩa ũthiagwo nĩ makiri ma andũ o mũthenya kuma kona ciothe cia bũrũri nĩ ũhingĩtwo na andũ igana rĩmwe arĩa mauma kuo makahonokio na nĩ mekwandĩkithia riboti na maabitha a borithi. We've also taken action and closed down the prayer center going forward. So we are urging and giving information to the public that prayer center has been closed down and whoever was in there has been cleared out. Kureshukirwo etĩkia na arũmĩrĩri kĩhĩria mũhunjia ũyũ makoretwo magĩkwĩra kanitha-inĩ wake na magakinyio mocarĩ-inĩ itiganĩte mwena ũcio wa Malindi. Mocarĩ ũĩkaine ta Milele nĩ irathuthurio rĩrĩa aruti a wĩra mocarĩ-inĩ ĩyo mahũngĩtwo nĩ maabitha a ũgacerũ. Mũmbunge wa Kilifi ya rũgongo Owen Baya kũrĩa kanitha ũcio wa mũhunjia Ezekiel wakĩtwo erĩte mbunge ũrutani wa Ezekiel waigĩrĩrwo kabiru-inĩ ũrĩ na ũcuke kuona arwaru mararutũrũrwo mathibitarĩ-inĩ kĩmumu na magakanio kũnyua dawa kana gwetha ũrigiti o wothe. Children who are sick are being withdrawn from the Kilifi County Hospital and taken there to that pastor. They are prayed for, they die, and they are taken. Women and men who take antiretroviral drugs
are being told to stop. Muhunjia uyu arerikana gukundia ciana kirira gicambicure undu uria ni ogwatina ni ucenjetie mwiciriri na mwikire wa maundu wa ciana. Muhunjia ti Ezekiel no arahungwo iguru ria ngwataniro yake na Paul Nthenge Mackenzie kuria miringi ithikuritio mutito-ini wa Shakahola na gukinyira 100 aria makwite kumana na wetekio mwogomu wa Paul Nthenge Mackenzie wa gutindikiririo kueima irio na mai. Uthuthuria wa mĩĩrĩ ĩrĩa ithikuritio mutito-ini wa Shakahola ni yambikitwo thibitari-ini wa Malindi rĩrĩ kurerikana amwe akuo maya gukorwo moragirwo na njĩra ya gũitũka na kũringwo na kĩndũ gĩtuhumitwe na thutha ũcio gũthikwo marĩ kĩmumu. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Mutumia wa munini wa President Pastor Dorcas Rigathi ni akomithetie kiria rauga ni guturanira na gukumithia a Kristiano othe ni undu wa mahitia ma mundu umwe. Pastor Dorcas augite agikorwo Paul Mackenzie ne kunyitekana na mahitia agikorwo agiriru ni kuerwo ikinya aria watho otaikinae aria agigutari gukuruhania etikia othe mahitia-ini make. Gathoni wa Jehia niwe ohariirie riboti ino. Mutumia wa munini wa President Rigathi Gachagua Pastor Dorcas Rigathi aingirire ndereti iria irathie na mbere ya witikio mugomu na kuringana nake ihitia ria mundu umwe ritiagiriirwo ni kuhaka mwahu wothe wa dini ya Ukristiano ndoro. Pastor Dorcas augite agikorwo muhunjia wa witikio mugomu Paul Mackenzie ari na mahitia ndararugamirira na njira o yothe etikia othe ya Kristiano. Kama Paul Mackenzie akona shida na amepatikana, huyo ni Paul Mackenzie. Hata mama yake asiingizwe kwa hiyo, hata baba yake na familia yake haiko hapo, na kanisa la Bwana liachiliwe, kwa sababu huwezi kuchukua mtu mmoja na kwa sababu ulikuwa na mambo yako unaingiza maneno, unaanza kusema sijui makanisa ilifanya. Paul Mackenzie sio kanisa. Augite bara ya kuhurana na witikio mugomu na mathomo maruru yahota kwaga gukinyanira angikorwo aria mari na mahitia mekuhithanio mukururanio-ini wa iburi ria etikia aria angi. A criminal is a criminal. A terrorist is a terrorist. Na tujue katika haya maneno, na ndio nasema lazima tuyaongee, kwa sababu tusipoongea watu watachukulia ati sisi tunasema sisi wa Kristo ni waharifu. Kuna wa Kristo bilioni mingi katika hii dunia, na hii hawa wa Kristo huwezi kuwajumulisha na kusema hawa wote ni criminals. But we cannot condemn the entire church because of the activities of 2 or 3 pastors. So we don't want people also to condemn the church in its entirety because of the excesses of 1, 2, 3, 4, 5 pastors. They are just a reflection of society. That is why we have some people in prison and others outside here. Ona Mackenzie na hujia angi aria marahitithia arumiriri yao makimurikagwo undu umwe na njira cia kuhingiriria angi aria mangikorwo na mibango iyo. Pastor Dorcas atitirithetie gutiri undu kuingirira wiathi wa dini guku bururi-ini. Na mambo ya kuabudu, sisi tuko huru kuabudu kulingana na vile sisi Biblia inatuambia. Na kwa hivyo nilikuwa nataka kusema hivyo kwa sababu ikiwa mambo ya Mkristo moja akipatikana ako na shida, mwili wote wa Kristo unajumulishwa na kuambiwa kila mtu ako na shida au yeye ni muharifu. Sisi hakuna kitu cha mtu tumeharibu. Aritie hindi ya igongona ria kuruguria tabarira ya kuhura njeki na kuheana irio kuri atumia ndigwa mwena wa Kibra guku Nairobi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Jehia. Roge rwa igoti ni rwambĩrĩirie gũtabania ũthuthuria wa kuona kana kwĩna maabitha aruo arĩa makoretwo magĩteithĩrĩria Paul Mackenzie gwĩthema rũcamio rwa watho. Rũhonge rwa igoti ona kũrĩ o ũguo rũnyitĩrĩirie atĩ ũtarani waruo kũrĩ honge cia matua ma bata igũrũ rĩa kũhĩtana na Mackenzie na ũrutani wake wa dini ndũrĩ wekĩrĩrwo kuma o mwaka-inĩ wa 2019. Waweru wa Nyambura ena ũhoro makĩria.
muorotano iguru ria ruhonge ruria rugondereire wira-ini wa kugitira mioyo ya Akenya iria yurire urutani-ini mwogomu wa ndini wa Paul Mackenzie ugithiaga na mbere. Ruhonge rwa igoti ruria ruorotetwo rukirwo rumurekagiriria na bodi huthu rwaritie rita ria mbere rukiuga ati angikorwo utarani waruo ni wathingatirwo kuma mwaka-ini wa 2019 he undu ungiekirwo kugiririria ngero cia Shakahola. Ainuliwe Yesu. Mara yusirudi. Igoti riugite ati Mackenzie akinyire igoti-ini rita ria mbere tariki 17 mweri wa 10 mwaka wa 2017 na akihingurirwo thitango cia urutani mwogomu wa ndini na kwaga gutwara ciana ciake thukuru igoti-ini ria Malindi. Mwaka-ini wa 2019 no acokire igoti-ini na cira wa gutiganiria ciana ciake thitango iria mari hamwe na amwe a arumiriri yake na kuma hindi iyo makoretwo magitemanirio thitango cikuruhanite na ici mahinda kwa mahinda. Tariki 15 mweri wa 11 mwaka wa 2019 kigomano-ini gia kamiti ya andu aria matungataga igoti-ini Mackenzie aririirio na njira ndikiru na nginyagia amemba kamiti ino makiandikira kamiti ya ukinyaniria wa mibango ya thirikari na ruhonge rwa kunyabara umemerekia bururi-ini makienda Mackenzie athuthurio tondu wa mahunjio mararegana na githomo na wogomu ungi wa witikio indi ahuthiria motungata maigoti merirwo ati uyu ni undu wakinyite nginya ndundu-ini ya maminista na wetereire kwariririo no tuithanio. Thutha wa ihinda inini marua ma umemerekia ma TV ya Mackenzie ni makanjirwo no ihoya ria kuhinga kanitha wake na itua ria ndundu ya maminista ritiririo na macokio nginya umuthi. Itawaramba. Igoti riugite ati ria na korona macira makirite 10 maria marahutia Mackenzie kuma mwaka-ini wa 2017 na hindi ciothe utongoria wa thitango cia muingi nduri warega kuiguo ugiikia ihoya ria kwenda mwikuirwo uyu ambe ahingiririo uthuthurio tabanio na arekagiririo na bodi tondu ni kihoto kiria kiheagwo mwikuirwo o wothe ni gatiba. Ona kuri oguo igoti riugite ati angikorwo bodi ciake cikoretwo cikihuthio mugaru na watho niguo ahote kuma abitha uria unyitanire waganu-ini uyu egutungio rucamio rwa watho. Thitango cia ikuhiria Mackenzie atemaniirio ni cia cira wa tariki 17 mweri uyu kuria mari hamwe na arumiriri angi a witikio wake marerwo mena mahiti 11 maria ni hamwe na ma uragani, guteithiriria andu kwiyuraga, kunyitanira kuragana, kunyita andu migwate, kuherithia ciana, gutiganiria ciana, kugeria kwiyuraga gatagati ga thitango ingi. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Athikabu a kanitha wa ACK na Gatoreki kuma kaunti ya Samburu maugite na ihinda riega ndereti ya mawatho ma kurumirira ndini bururi-ini ya mbikwo. Maugite thengia wa kanitha wa Paul Thenge Mackenzie kwina makanitha mangi marabatara guthuthurio amu marahunjia witikio mwogomu. Moritie thirikari angikorwo ni remereirwo ni uria ingiambika mawatho kana watho wa gutongoria dini itiganite bururi-ini yathire wira ucio ngwataniro cia makanitha iria itaburikite kiwatho niguo mathinge mathenya maria makoretwo makihuthirwo ni ahunjia a dini njogomu. Jenga wa Wamboi niwe uharirie riboti ino. Thutha wa thiri na ciiko cia magigi irathie na mbere na kumbuka makanitha-ini mamwe bururi-ini kumana na uhunjia wa dini njogomu. Athikabu a kanitha cia Catholic na ACK kuma kaunti ya Samburu maugite riu ni ihinda riega ria kwanjiriria ndereti ya kwambika mawatho ma gutongoria dini itiganite bururi-ini itemi-ini ria kugitira etikia kumana na ahunjia kiugo kia maheni. Serikali iweze sasa kufanya kazi yake kuona ya kwamba makanisa yaliyoko katika nchi hii ni makanisa halali na ni makanisa ambayo yanafundisha ukweli wa neno la Mungu. Serikali huenda ikawa sasa hii ndio wakati ya kufanya utafiti kwa makanisa. Sio rahisi watu wa kawaida kutambua madhehebu yenye itikadi kali na zile kweli
wanajali maslahi yao. Maroria thirikari angikorwo ni iremetwo ni kugathika mawatho macio yathire wira ucio ngwataniro cia makanitha iria itamburikite kiwatho niguo mathinge mathenya maria makoretwo makihuthirwo kuhenia etikia dini-ini itiganite bururi-ini. Serikali iregulate hiyo makanisa, au kama hawana uwezo warudishe kwa NCCK na EAK, kwa sababu wako na uwezo ya kujua ni nani anastahili nani hastahili. Maugete he bata hujia magakoragwo na mathomo megie dini itemi-ini ria kumateithiriria matigate arumiriri na kuongerera umenyo wao riria marahujia ngirio thiini wa dini ta ici. Oho akiaria tabarĩra-inĩ ya Ndurumeni, mutaramu wa mathomo ma dini Profesa Ndung'u Kenye nĩ ũrĩtie thirikari yambĩke ũthuthuria wa makanitha marĩa marathomithania dini njogomu itemi-inĩ rĩa kũgitĩra etĩkia kumana na wĩtĩkio rongoreirie kũmathũkũma kana kũnyita mĩgwate meciria mao kũhĩtũkĩra dini. Cikwenda igatuĩragio tondũ andũ arĩa macingĩraga neta rĩu nĩ ũkũririkana he mũirĩtu tũreragwo ũrarĩ wakiri aroya indo ciake ciothe arendia ona ucio ndakwĩra wathĩka tondũ mũndũ athiaga ũguo gũkoneka kaũndũ gaga gũikũrũkia nginya haha thĩ ũrarĩ na kĩongo kĩega kĩongo kĩu gĩgoka gĩgĩtharagio nĩ mũndũ ũyũ ũrakwarĩria ũgĩkinya haha thĩ ndũrĩ na kĩndũ. Profesa Ndung'u augĩte ciĩko cia mũhunjia Thenge Mackenzie no ta karumbete kahuhĩirwo thirikari ĩgathĩke mawatho ma kũrũgamĩrĩra makanitha bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui. Munini wa President Rigathi Gachagua augĩte atĩ kĩgomano gĩa gũthondeka na kũrũmia mawatho ma kũrũa na ũthondeki na wendia wa njohi thumu gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ gĩgatabanio wikendi ĩno mwena wa Naivasha. Kĩgomano gĩkĩ gĩkarehe hamwe arũgamĩrĩri a mbunge ciothe cia kaunti cia gĩtarũ kĩa gatagatĩ na itanya rĩa gũthondeka mawatho o hamwe na mĩtaratara ya thũgũrĩ ĩno kũringana na ũtarani wa honge itiganĩte cia gũthingatithia mawatho nĩguo gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩtũmaga mbara ĩno yage gũkinyanĩra kĩhinyio. Waweru wa Nyambura ena ũhoro makĩria. Kĩgomano kĩa gatatũ kĩa mbara ya kũrũa na njohi thumu gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ gĩtabanĩirio thukuru-inĩ wa morutani ma mĩtaratara ya thirikari mwena wa Kabete na kĩrehete hamwe honge citiganĩte cia gũthingatithia mawatho kũrĩa rũhonge rwa gũthũrima ikĩro cia indo rwĩtĩkĩrĩte atĩ ũthuthuria wa njohi imwe iria cirendio gĩtaro-inĩ gĩkĩ nĩ thumu ũrĩ rĩtwa-inĩ rĩa njohi. A 250mm spirit from a licensed manufacturer would cost about 177 shillings to manufacture. And so on the shelf, it would maybe be going for about 250. So the question is, this packaging, same packaging, which is in the market, which is going for 100 shillings, we need to ask ourselves whether it's a genuine or legitimate. The people who brewed this day, they brew for profit. It is not for consumption like the old days. They even don't drink what they brew, for your information. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji anyitĩrĩire atĩ mbara ya kũhĩtana na arugi na endia a njohi thumu iraga gũkinyanĩra nĩ mĩanya ya mawatho kũrĩ arĩa marahĩtwo marorĩra, na nĩkĩo mũnini wa President Rigathi Gachagua aroiga atĩ ihinda nĩ ikinyu gũthinga mĩanya ĩno itemi-inĩ rĩa kũgitĩra rũciũ rwa gĩtarũ gĩa gatagatĩ. This coming weekend, 4 representatives of each county will convene in Naivasha to come up with uniform law across the 5 counties. And the assemblies agreed. Immediately the laws have been drafted. After public participation, they will give the laws priority. And we gave ourselves a target that the laws must be in place before the 30th of June. It is high time that we involve each other even before you do the arrests. We are here, the ODPP are your advisors when it comes to criminal matters. We can advise you and say, County Commissioner and County Commander, we can go this way. If we are targeting this place, let us make sure we have 1, 2, or 3.
Within the law enforcement agencies, that's Kenya, the National Police Service, there is normally an instrument that we normally develop that will synergize the efforts of all the agencies that are involved. No ruhonge rwa guthurima wagireru wa indo rugite atiriri andu ingi mahogokeire kwendia na kugura indo nyingi nenda-ini no kinya mawatho maria meguthugundwo matigirire ati ona nenda-ini thumu uyu ndunakiririo kuo. That you have a responsibility to fight this thing, and your own children are potential recruits into drug taking and eventually becoming addicted and zombies, and there is nothing you shall do. Mubango uyu wa kuhurana na unyui na wendia wa njohi utari na kihariro wa kinyanira gitaru-ini gia gatagati, thirikari ina mubango wa kuutambia bururi handu wa ruma yambiririe na gitaru kia Rift Valley kaunti-ini ya Naikuru. Mubanire wa rita riri bara-ini ya kuhukia njohi thumu gitaru-ini gia gatagati iria rehete hamwe riu honge itiganite cia guthingatithia watho niguo mwihoko uria andu aingi manyitiriire makiuga ati tokorwo rita riri bara yaya kuhotanwo. Ngiribotera Inoro TV kuma Kabete kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Waweru wa Nyambura. Mucirithania munene wa igoti ria Naivasha Luta Chundu ni akinyaniirie itua ria ati ekwirwo kenda acira wa mutino wa demu ya Sorai iria unire na mai mayo makiuraga andu 48 mari na cira wa gucokia. Hindi ya ukinyaniria itua riu mwene demu iyo na ekwirwo agiana na cira-ini ucio meretwo meharirie wira wao na rio igoti rikauga ni riunganitie wira wa kuigana kuma mwena wa andu aria mahutirio ni mutino ucio mwaka-ini wa 2018. Igoti-ini ria Naivasha mucirithania munene Luta Chundu akinyaniirie itua ria ati ekwirwo aya kenda mari na cira wa gucokia. Mucirithania uyu augite mwene demu yo ya Solai undu umwe na ekwirwo aciangi ni magararire wigiririki wao wa guthondeka riboti nginyaniru ikonie maria marigiceirie demu iyo noguo gucungirira ikuo cia andu matanyihiire 40 iguru ria ikuo icio riria demu iyo yaihurire na thingo ciayo kuna mai mayo no mathamirie family 4,000 kuma micii-ini yao na gukioneka hathara nene ya uthukangia wa indo. In my humble view, it would be inadvisable for me to give reasons for holding that the accused persons have a case to answer at this point. Of course, the reasons are obvious. I therefore make a finding in totality that all the accused persons have a case to answer. They are placed on their defense on all the counts they are charged with. Wira wa andu 36 amwe ao aria mahutirio ni mutino uyu wa miaka 5 mihituku niguo urahitukirie gukinyaniria itua ria mucirithania mwena wa athitangani makienda kuheo rutha rwa guthurima aira aria mekuheanwo kuruta wira ni mwena wa athitangwo mbere ya mwena wao wa gwitetera. I would rather each accused person handles their own matter in their own way, so that if they have a witness, then they deal with it. We deal with that accused person, that witness, then we move to the next accused person. That kind of modality. Mucirithania Luta oriti aria mathitangire cira kwandikira igoti marua makuria rutha mbere ya kiumia kimwe guthira nario igoti ricokie kiumia kimwe thutha wa kwamukira marua macio. The court pronounced itself. It may not be easy to define what is meant by a prima facie case, but at least it must mean one on which a reasonable tribunal properly directing its mind to the law and the evidence will convict if no explanation is offered by the defense. Cira uyu utanyitwo kugwetwo tariki 11 mweri wa gatano mwaka uyu. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Aningige wa Nyamu. Twabe twehoe twikiri hanini. Tugathie kuraihu ni tugucokereria.
orege tugakwamukira mitambo-ini. Tugethi na mbere ni ati riu thirikari ni yanjiriirie kuhaririria mendekithia ma bajeti ya mwaka ukite wa kibesha na ihariririe watho wa uria kaunti cikagayana kigina kiria cikagairwo kuma kuri magoti ma bururi. O ni thutha wa President William Ruto gwikira kirorederetia watho wa ugayani wa kigina gia thirikari gatagati ga thirikari na thirikari cia kaunti iria riu itwikite watho. Haron Njoroge wa Maina ni aratariria. Thutha wa bunge ya bururi na bunge ya Senate gucirira watho wa ugayania wa kigina ke mwaka ukite wa 2023-2024 wa bajeti ya thirikari gatagati ga thirikari nene na thirikari cia kaunti, riu President William Ruto thingiraini wa iregi ni ekirite kirore nderetio na uguo igatwika watho. Watho ucio wonanitie ati ruhonge rwa KRA rukungania magoti ma ciringi trilioni 2 bilioni 500 nayo thirikari nene igairwo ciringi trilioni 2 bilioni 100 cia gukinyaniria mawira mayo. Watho ucio utariirie ati thirikari cia kaunti ikagairwo ciringi bilioni 355.4 iria ni gicunje kia 23.3 hari igana kia bajeti ya bururi, na ukiringithania na mwaka uyu urathira wa bajeti kigina kiu gia kaunti kiongererekete na gicunje kia 4.2 hari igana. Kaunti no cikuheo ciringi bilioni 11 na milioni 100 cia nyongerera na ciheo ngombo cia ciringi bilioni 33 na milioni 200. Watho wendekithitie thirikari cia kaunti ikaheo mbeca itanyihĩire gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana kĩa bajeti. Watho-inĩ ũcio kĩgĩna kĩa ũiganania wa kaunti bajeti-inĩ ũkĩte gĩgakorwo kĩrĩ gĩa ciringi bilioni 8 na milioni 400 cia kũiganania ũthii wa na mbere kaunti-inĩ iria ciongereirwo na ciringi bilioni 1 na milioni 200 ũkĩringithania na mwaka ũyũ urathira. Mwaka ukite wa kĩmbeca wonjoria wa bururi utanyitwo gũkũra na gĩcunjĩ kĩa 6 harĩ igana ũringithanĩtie na gĩcunjĩ kĩa 5.5 harĩ igana kĩa ũkũria mwaka ũyũ urathira. Bururi ũthiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ mathogora ma igũrũ ma indo cia mahũthĩro, thogora wa igũrũ wa maguta, hathara ya ng'aragu na maciaro ma mĩgũnda kũnyiha. President gwĩkĩra kĩrore watho ũcio rĩu nĩ kũhe bunge rutha iharĩrie bajeti ĩyo ya mwaka ũkĩte na iharĩrie watho ũrĩa ũgũtarĩria mbeca iria o kaunti ĩbatiĩ kũgaĩrwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Aikari a mugunda wa Dafifi County nini Naivasha matigĩtwo matarĩ na ũikaro na indo ciao igathũkangio nĩ mũiyũro wa mbura nene. Kaunti-inĩ ya Siaya na gĩcigo-inĩ kĩa Elgeyo Usunga, famĩlĩ 26 ihũrĩte kambe thukuru-inĩ wa mũthingi wa Uhembo thutha wa mĩciĩ yao kwarahĩrwo nĩ maĩ. Mũiyũro wa mbura nene ũrĩa ũikũrũkĩte kuma irĩma-inĩ cia Mayela na Eburu ũhũrĩte na gũthũkangia cikaro cia andũ matũũra-inĩ ma Nduro, Huruma na Central. Toka juzi hii ni mto sasa, ile imetulemea mara 5 imekuja, lakini ya jana usiku ilikuja nyingine ya saa 3 ikakuja nyingine ya saa 5:30. Hii sasa ikakuwa too much. Maima ya mũiyũro matigĩte hathara itangĩgerekana thutha, aikari makiuga indo ciao o hamwe na mĩgũnda yao nĩ thũkangĩtio. Hakuna kitu lolote iko ndani ya manyumba, chochote tulikuwa naye, malazi, kila kitu yote hakuna kwa manyumba. Sisi tumekaa hivyo, machamba yetu tumepanda mara 3 tukurudisha mbegu. Hakuna chakula tutaweza kutegemea ili tupate. Na mnaona ile hali ambayo tunapitia, hatuna hata hiyo pesa ya kurudisha chakula shambani, hatuna namna. Igũrũ rĩa hathara ya mĩciĩ na mĩgũnda, mĩhang'o ya mĩthiĩre onayo no ithararĩtio thutha wa barabara na ndaraca imwe gũthũkangio. Chakula ile kidogo ilikuwa imebaki yote imebeba. So tunaomba serikali yetu ya governor watuletee chakula ambayo ni ya msaada na malazi. Kaunti-inĩ ya Siaya nakuo famĩlĩ 26 gĩcigo-inĩ kĩa Elgeyo Usunga ciekorete itarĩ na ũikaro thutha wa mĩciĩ yao kwarahĩrwo nĩ maĩ kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kuura.
46 households ndio zimekuwa affected, lakini 26 ndio zimekuwa displaced. Zingine zile zimekuwa affected, lakini bado wanaweza access boma zao ama nyumba zao. Barabara ilikuja ikaletwa juu. Sasa hii maji ikitoka huko, hii maji inatoka mbali sana. Ikitoka huko, badala ya iende huko ndani ya Laswa ama ipite pale ilikuwa inapitia pale alafu naingia hapa. Ikifika pale mwisho sasa iendi. Kwa sababu ile kwa barabara hapo na hakuna kalabat. Nĩ ũndũ aikari marauga waya kũmaiga hatĩka-inĩ ya ng'aragu kuona ona iririra nĩ mĩgũnda-inĩ no ithereretio. Watu walikuwa wamelima sawa sawa, hata bwana DCC umeona ukikuja ukikutana na watu wametoka shamba. Lakini haya maji ama hii maji imesubmerge mimea mingi, especially beans. Kienda hapa kwa mashamba yetu, mahindi iko mzuri sana, lakini sasa hii maji itaharibu mahindi kwa sababu maji imeshaingia kwa mahindi na mahindi inakopa maji. Ihoya nĩ rĩikĩtio kũrĩ thirikari rĩa kũgathĩka mĩtaratara mĩrũmu ya kũng'ethanĩra na mathĩna ma mũiyũro marĩa magũmagĩra gĩcigo gĩkĩ hĩndĩ ciothe kwaura mbura nene. Kila wakati, kila mwaka inakuwa hivi. Na inafaa serikali itafute mbinu nyingine mpya ya kuzuia hii maji. Ikiwa mtu mmoja anaweza zuia maji, ile River Yala na ielekeze hiyo maji iende anakotaka, mbona hii maji kidogo hii tusizuie? Hii muradi ya Lower Nzoia Irrigation Project, nyinyi musupport, ni njia moja pia ya kupunguza hii maji. Mathĩna maya ma mũiyũro mathiĩte na mbere kuoneka rĩrĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rugĩte mbura nene ĩrĩa ĩraura nĩ ĩgũthiĩ na mbere kura o nginyagia mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Orege tugakwamukira mitambo-inĩ ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari nĩĩtĩkĩrĩtie mũingĩ kũingĩra na kũrĩma mĩtitũ-inĩ ya thirikari thutha wa kweheria mĩkana ĩrĩa yagathĩkĩtwo. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩa kũhe mũingĩ mweke wa kũhanda mĩtĩ na kũmĩmenyerera. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩtitũ Ephantus Kĩmotho nĩwe wanĩrĩire ũguo akĩrugũria tabarĩra ya kũhanda mĩtĩ mwena wa Burgoret, Kieni, kaunti-inĩ ya Nyeri. Nĩ mĩhang'o ya kũhanda mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya, Kieni, kaunti-inĩ ya Nyeri, itemi-inĩ rĩa gũcokereria riri wa mĩtitũ. Mĩhang'o ĩno ĩtwarithĩtio na mbere nĩ ministry ya hinya ũrĩa tũhũthagĩra na kambuni ya thitima ya KenGen ĩrĩa maobitha ayo matarĩire itemi rĩa mĩtĩ harĩ gũciarithia thitima. Kina kĩratũma twambe tũhande mĩtĩ nĩ kũmenya tũgenerĩtaga thitima kuma harĩ maĩ, na tũgenerĩtete thitima kuma harĩ maĩ nĩyo ĩkoragwo na bei ĩrĩa nini mũno. Ũguo nĩgetha bei ya thitima ĩgwe no nginya tũgitĩre mĩtitũ itũ nĩgetha mbura ingĩhe, njũĩ citũ igĩe maĩ, ndemu citũ cihũre, na ndenda kũmwĩra atĩ mbura yothe urĩte gũgĩkinyagia mũthenya wa ũmũthĩ yongereire only 3.2 meters, na twĩna kaũrĩa ndemu itũ ĩrĩa nene ya Masinga Dam ĩrĩa ĩhingagĩrĩria maĩ, na we have another 17 meters to go. Ũguo bado tũtitũrakinya harĩa twagĩrĩire. Haha niho ministry ya mĩtitũ kũgerera mwandĩki mũkaru Ephantus Kĩmotho yanĩrĩire atĩ mũingĩ nĩ ũgwĩtĩkĩrio gũcoka mĩtitũ-inĩ kũhanda na kũmĩramata. Farmers are located, or CFAs, the community forest associations, they are located a small portion in the shamba so that they grow their food, but at the same time they take care of the trees that have been planted. It had been stopped for a while, but recently 2 weeks ago the board of KFS approved it, but it must be done without abuse, so that the user rights and the obligations of the farmers are there too. This to ensure that as much as they do that, they also take care of the trees and they ensure the survival of the trees. Gũkĩrĩ ũguo thirikari ya kaunti ya Nyeri yugĩte thengia wa kũnyita itemi harĩ ũhandi wa mĩtĩ nĩ marathomithia mũingĩ njĩra ingĩ cia kuona hinya wa kũhũthĩra mĩciĩ handũ ha ngũ. Na gĩtũmi kĩa njũĩ icio ikorwo ikĩniara nĩ kwaga kwa forest cover na kĩndũ gĩtagwo mĩtĩ. Thĩinĩ wa Nyeri nĩ tũradu very well tondũ tũrarwo twĩna around 45% forest cover. Nigetha mĩtĩ no hote kũ-maintain kakorwo andũ no maheo maharĩme rĩ, hau ũrarĩma waru nĩ ũrĩhota nginya kũrĩmĩra mũtĩ ũcio na kũ-maintain na kũmenyerera nginya gũthũka tondũ rĩngĩ nĩ ũkora nginya kũrĩa andũ rĩngĩ mekũingĩria nginya ng'ombe, ũgakora mĩtĩ ĩyo nĩ yarĩo nĩ ng'ombe na mbũri. So rĩngĩ no tũhe thirikari ĩngĩhe andũ mekũhota kũrĩma makĩrĩmagĩra mĩtĩ yakinya handũ hangĩ heho rĩ, rĩu marekererie mĩtĩ meherere ũrĩmi. Ũguo kũngĩhoteka
haria mutituri ona wagire gukorwo kihandirwo miti ire yagirire gukorwo iruini na nigetha tugerie yani kugitira njui citu na nigetha tutikane koreta haria turari. Mihang'o ta ino nĩ twarithĩtio na mbere icigĩrĩra-inĩ iria ciatũire cienjetwo mahiga ma goro mwena wa Msambweni kaunti-inĩ ya Kwale. Badiliko ya hali ya hewa, hali ya anga na kuona hapa kuwa madini yamechimbwa na vile environment inafanyiwa restoration ni kitu ya muhimu. Kitambo kidogo tumekuwa na changamoto ambayo watu kutoelewa, wanaambiwa maybe mining ikikuja inaharibu mazingira. Lakini vile tunaona mining ikikuja na ikikuwa well monitored, ikikuwa well implemented, then it is the game changer. Ministry ya maria maturigicĩirie manyitanĩire na kambuni ĩrĩa yahetwo kandarathi ya kwenja mahiga macio nĩ mahandĩte mĩtĩ 2,000 nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩa bũrũri rĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani. Kiama kia maendeleo ya wanawake kaunti-ini ya Meru kirenda muthuri wa gavana Kawira Mwangaza Murega Faisho aheo ofici iria yari ya atumia a magavana eri a mbere kaunti-ini iyo. Atumia acio maugite ota uria atumia a magavana Peter Munya na Kiraitu Murungi mari na ofici na ikagairwo kigina kia muingi. Ona Faisho ni afatie kuheo gitio ota kiu na andikirwo arutia wira ta uria kwari noguo ahote kuhuranira ihoto cia mwana wa kai kaunti-ini iyo. Walikuwa na staff. Yes. Tunataka na tuna demand Murega aingie hii ofisi na apewe staff na apewe ile budget kama vile wengine walipewa. Yes. Ako na haki hata kama ni mwanaume pia yeye aanze programs za kina baba. Yes. Sababu hao wengine walikuwa na programs ya kina mama. Yes. Tusije tukasikia ati wanaume wanahitaji maendeleo na waume. Murega Faisho ndiye ataanzia hiyo program Meru County. Yes. Na hiyo ofisi wakati tulikuwa tukiwa kina mama hapa Meru County tulikuwa tunafanya kazi na first lady mwenye alikuwa in the last 2 regimes na alikuwa anakaa kwa ofisi yetu hapa ya first lady, ilikuwa inaitwa ya first lady. Sasa hizi kuna gentleman wa Meru County ambaye ni Murega Faisho. Murega Faisho is the first gentleman wa Meru County na sasa hizi tukiwa wamama wa maendeleo ya wanawake tunasema na sauti moja tunataka Murega Faisho akuja ingie kwa hiyo ofisi ndio aweze kuempower Mboye Child. Mboye Child ama mtoto huyu wa kiume ambaye amebaki nyuma sana especially in Meru County. Anyitite ruhonge-inĩ rwa maĩ bũrũri-inĩ ũnyitanĩire na ikundi itarĩ cia gĩthirikari nĩ manyitanĩire mĩhang'o-inĩ ya gũtheria rũĩ rwa Thika itemi-inĩ rĩa kũramata marĩa matũrigicĩirie. Rũĩ rũrũ rũheaga maĩ gĩcunjĩ kĩa aikari a kaunti ya Murang'a, Kiambu na Machakos na rũkoretwo rũkĩhũthĩka kumana na gĩko kĩa iganda-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Del Monte Stagios Kalimustas akiuga nĩ mekũnyitanĩra na thirikari kũramata rũĩ rũrũ. Ngũnjiri wa Wanjohi ena ũhoro makĩria. Rũĩ rwa Thika rũheaga gĩcunjĩ kĩa aikari a kaunti cia Murang'a, Kiambu hamwe na Machakos maĩ ma kũnyua hamwe na ma mahũthĩro ma o mũthenya. Kambuni ya Del Monte ĩgĩhũthĩra maĩ ma rũĩ rũrũ kũrĩma mananathi. Gũthũka kwa rũĩ rũrũ kũgucĩrĩria nyititemi rũhonge-inĩ rwa maĩ hamwe na ikundi citarĩ cia gĩthirikari kwambĩka mĩtaratara ya kũrũtheria. Joseph Maina ũrĩa nĩ mũikari wa Thika agĩtarĩria thabarĩ ya gũthũka kwa rũĩ rũrũ. Na rũĩ rũrũ mĩaka-inĩ ya 60s na 70s na gũka 80s nĩ rũcenjetie mũno. Rũĩ rũrũ rwĩna mũrimũ mũnene tondũ nĩ mũkuona rĩu nĩ kũmerete nginya nyamũ iria imeraga kũrĩa rũĩ-inĩ rĩrĩa rũĩ rwagĩa na gĩko. Ũguo nĩ kuga nĩ tũthũkĩtie rũĩ rũrũ mũno. Na makiumĩra mũtitũ kũrĩa Nyau T-zone makoragwo me matheru no ũtahe na irũtũ ũnywe na nĩguo twĩkaga ithuĩ twĩ kũrĩa rũgongo ona maĩ ma ndaka-inĩ nĩ noka kuo nĩ maĩ matheru. Na kuona kambuni ya Del Monte hũthagĩra maĩ ma rũĩ rũrũ kũrĩma mananathi, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno augĩte nĩ mekũnyitanĩra na anyititemi othe gũtigĩrĩra rũĩ rwa Thika nĩ rũramatwo ũrĩa kwagĩrĩire. I believe this is the best time to address these issues by organizing and planning the path of restoration of this river in a sustainable manner that will enable provision of sufficient and good quality water in the years to come. Njũĩ ti theru na kĩrĩa kĩratũma tuge njũĩ ti theru nĩ tondũ njũĩ ũngĩenda kũmenya rũĩ nĩ rũtheru
no uthire ukore kanyamu twetaga njururi kana getagwo na Gikuyu njururi iyo niyo ikoragwo ikienda kuonania kana niyo yonanagia kwina mai tondu hindira mai mena giko njururi ndungimiona rũĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Athi Water Michael Thoita augĩte he bata a Kenya kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie akĩũria andũ othe kũhanda mĩtĩ na njĩra nene ihinda rĩrĩ mbura yurĩte. Tũtigĩrĩre twahanda mai mĩtĩ 500,000 tondu mĩtĩ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩgũtũma atĩ nĩ tũgũkorwo twĩcua atĩ nĩ twamenyerera ihumo citũ cia mai. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Ngũnjiri wa Njohi. Keeps my loved ones protected. Na tuthie mwekwe mwe nginya iharo-inĩ citũ. Mathako ma kĩbũrũri ma thukuru cia thekondarĩ marĩ mũthenya wa gatatũ magĩthakĩrwo thukuru-inĩ wa Hill School na wa airĩtu wa Moi Eldoret County ya Uasin Gishu. Thukuru wa St Anthony kuma Rift Valley arĩa nĩo njorua cia mũbira wa hockey nĩ makinyĩte gĩkĩro gĩa semi-final gũkũ nao Dr. Agre na Kaya Tiwi makĩingĩra semi-final mũbira-inĩ wa ikabu. Our eyes are set on the semi-final match, and I wouldn't say it's an easy sailing throughout, because once we play the semi-final, then we can plan for the final. But right now, our focus is on the semi-final match. We actually gave away 2 goals in the last quarter, so that is what we went back and worked on our strategies, and that is what has helped us. Kĩharo gĩa Karatu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro gĩkarugurio mũthĩ wa Mashujaa mwaka ũyũ na mbĩtĩka gatagatĩ ga timu cia Gor Mahia na FC Leopards. Waki wa kĩharo gĩkĩ nĩ ũcokereirie na ũratanywo kũrĩka mweri-inĩ wa kenda thutha wa gũkorwo ũrũgamĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Andũ ethĩ a gĩcigo gĩkĩ nĩ mekũhũmũka thabarĩ ndaya magĩetha gwa gũthakĩra ta ũrĩa Ngũnjiri wa Njohi aratarĩria. Kwa ihinda rĩa mĩaka 2 kĩharo gĩa Karatu gĩkoretwo gĩgĩakwo na rĩu kwĩna mwĩhoko wa kĩharo gĩkĩ kũrĩka ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 yũkĩte gĩgĩtanywo kũhũthĩra ciringi mirioni 260. Aikari nĩ makanire gũcokeria kwa waki wa kĩharo gĩkĩ cigĩtaũna ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩa Kĩababuga akiuga andũ ethĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ mena kanya ga gũkũria taranda ciao mathako-inĩ. Raia nĩ roke gatũra rĩu nĩ tũrona he wĩra ũrarutĩka, koguo nĩ tũrahope by September, end of September na tũkorwo tũrĩkĩtie kĩharo gĩkĩ. Stephen Maina nĩ ũmwe wa athaki a itũra rĩrĩ akiuga kũrĩka gwa kĩharo gĩkĩ nĩ gũkũmanyiria thabarĩ ndaya iria marohaga gũthiĩ gwetha kũndũ gwa gũthakĩra o hamwe na kũmahe mĩeke ya mawĩra wakini ũyũ. Na tuna furaha kubwa sana kuona huu uwanja unaelekea kuisha. Tukishafika tamati ya huu uwanja tutafurahia sana kwa michezo tutakazocheza hapa kwa huu uwanja, na nimeshukuru sana. Tũragĩte kĩharo gĩa gũthakĩra rĩu twakirwo kĩharo haha nĩ tũrĩkoragwo na opportunity ya ku-express iheo citũ thĩinĩ wa mũbira na mathako marĩa mangĩ. Kwĩ mũbira ũharĩrĩirio gũkũ atĩ nĩ by Mashujaa nĩ gũgakorwo gũgĩthakĩrwo nĩ Gor Mahia na AFC Leopards nĩgetha mahingũre kĩharo gĩkĩ officially. Ngĩribotera Inooro TV mathako njĩtagwo Ngũnjiri wa Njohi. Na hau niho tũratirihĩra mũtabũrũko witũ wa Inooro thaa 3 ngatho cia mwanya. Twacokeria ngatho nĩ ũndũ wa kwĩhoka ceceni ya Inooro TV ĩgakũmenyithia marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ ona nginya nja ya itoka cia bũrũri. Ũmũthĩ tũkũmatiga na wathe ti kwĩrwo mũno tũtanathiĩ thimũ Thursday. Na kĩrĩko gitũ nĩ atĩ tũrĩkũheaga thimũ o mũthenya wa Thursday na kwĩragwo mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira. Mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira atara thimũ. Tarĩu rĩndĩ kana tene inyuĩ mũgĩthiĩ thukuru nĩ mwakuaga gatheri na karatathi. Rĩu mũgĩthiĩ ũguo, okay nĩ ka example ndĩraheana. Rĩu mũgĩthiĩ ũguo rĩu rĩngĩ wendo gũkuĩte na niĩ nĩ ngũkuĩte rĩu ngakũiyĩra ũguo
Ndo menyaga githira to ni ndramenya ni ndrataha. Ethini wa muturire uri turaikara ni kuri ciana turarera tha ici. Taru we ni uri mwanake. Kauni kau ungiaga kukonia ati Njambi mbeca kuri aciumaga aigutura eciragia mbeca hindi ciothe ciumaga kibeti kia nyina no na ngigakora na nikio wona kwina mathina maingi ukona ciana nyingi nginya ringi mwana ni athie egera ngero tondu ni erwo ni nyina ati ndire na mbia akarigoterwo anjira gutire na mbia na kibeti kia no ko mwana ucio no amuonirie ati mbeca ici ri ciumaga githukumo-ini thiaga wira ringi nyina no kono ni endagia marigo handu na gateya muno atimia aria mokiraga rucine tene magathie kumatha ciari ucio thia kumatha rucine agathukuma mbeca cikaigana nigetha agekira kimondo-ini akanengereria mwana yagikionia mwana ucio tiriri ni tukire muthenya umwe tuthie nawe thoko umenye haria ciumaga nigetha riri mwana ucio ona matinda na nyina thoko ri na matinendiiri wona rimwe ri mwana ucio ni kuhota ku understand ati ni mbeca ni ciagaga no ino ni challenge ndiraikiria ciari tigai kwitikira kwiraga ana mwana waku taru ndaiguire kana kangi gakiorio na githungu na ngwaria na githungu kuraya na mucii ndaiguire kana kangi makiaria na nyina gakorio ni nyina where do we get milk from no gakoria ati a cow gives us nyina a cow gives us milk akwa no we get money from the we get milk from the supermarket karigo tiriri ng'ombe ngituheiria atena ndamiona guku atugira iria supermarket etuoni iciana kuria mbeca ciuma taru ni hindi kuraura na ni kuraura wega muno nigetha mwana ucio ka understand kuria ina na ibabai riumaga ri mutithi nake mugure muto o ibabai muke muhande kana iembe one ogikura kona iembe kuria riuma ni akahota ku understand taru nikio wona ngigutwara kahoro oguo pole ngikuonagia maundu kuria magumaga mwina kevo kunia tiriri tauma haha gothia gora no iyo niyo ima thimo ita amathenya omothe kai tuonie ciana kuria indo ciumaga tondu waturo murumagira oguo ndakamenya igithira na ciathira ni ukarigwo uri ukamwira na mwana ucio uri mwisho kamuhindo atikire ndungi ugie no tukomwega tucemanie muthenya wa rucio ngai atukinyaniria uturengo munite hau kabere turatigwa na tabarira ya wathe ti kwiremwo mutoritu na njira ya ciko ni Wangari wa Macharia ni njitagwo Njambi wa Njau tukomwega taru ni thito kumuhega mohoro mutina menya magithira ni kumwira twamwira murumirwo ndamenyaga igithira aria ithayo ni ngatho ni gwitikira ukoro mitambo-ini ya Inooro TV njitagwo Ken Wakora kwendithĩrio tukomwega raikara ngiri marukuragira we na family yaku